de munyitira ndio muhimu. Amen. Bwana asifiwe. Hawega ima. Amen. Mwadhani arogoso. Hallelujah. Wenda kaya gutware na hau haki. Wenda kiwiri nageria kaya kohe. Wenda kiwo tari kaya kohe. Menyana na Ngai wega. Menyana na Ngai wega. Tigana na kumenyana na andu. Tigana guthikiriria aria andu maroiga. Tigana guthikiriria ituro ri roiga atia. Tigana guthikiriria social media roiga atia. No Ngai witu wamenyana nake wega no ukwirugamia. Waru ino tutakire we. Waru ino tutakire ma. Na ni mwamuhire kireba. Mutaketete. Witness. Mwadhani arogoso. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba wachungaji tukuje tuzingire Loise. Niletwe mafuta. Tumwagilie huyu msichana wetu na tuamini ya kwamba Mungu wa mbinguni anakuinua na kubariki. Neema ya Bwana itakuwa juu yako. Rehema za Mungu zitakuwa juu yako. Na gutire kindu ona kimwe gigegwĩtĩkĩra muhuro wa riũa. Na makeria ma maundu mothe ngĩgwĩtĩkĩra. Hamuti nimwaigua mbeca imwĩtĩkĩre mwakira tondu murenda nyue mugie nacio wiage. Nĩ akũgia nacio. Mwathani arogoco. Ona nyue ndamarathira nĩ mũkũgia nacio na imwĩtĩkĩra. No mumenyana na Ngai wega. Mumenyana na Ngai. Mambo yako iko sawa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogoco tondu Ngai witu akoragwo mwihokeku. Tutekele ukarebo kawadia na mbere ogwo. No, na ikonyo konya hanini wewe. Mike wengine iko hapa. Iko hapa. Naomba kuja Pastor Longo tafadhali. Wapi sasa? Haya githiaga na mbere kindu twetereire ndu atuikana waru ni wagiro. Ndwekera rwimbo MC do aria tondu akamoko kwika huko.
Karibu mchungaji. Karibu mchungaji. Nataka tumwombee huyu dada wetu. Tumwekelee mikono na tuamini Mungu wa mbinguni atambariki. Mungu wa mbinguni anamuinua. Mungu wa mbinguni anampeleka pali katika jina kuu la Yesu Kristo. Kutirama kania limitation ili au hetuone andu na wina muke udole. Kutirama kania limitation ili au hetuone andu no maniate kainara gutwara koraiji. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kutirama kania limitation ili au hetuone ili no ni ate kainara gutwara koraya. Kutirama kania limitation ili au hetuone atungatĩri ona andu anyu na arata. No Ngai wa matu-inĩ tũrandĩkĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai nĩaragũtwara kũraihu arĩa manerirĩria ũguo mera gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria gĩaku gĩa kwarahũka na kwĩrũgamia. No ũmenyane na Ngai waku wega na nĩ ũgwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Nitwanena ndungata ĩno yaku guoko-inĩ gwaku. Nĩguo kae. Ithe witũ tũkĩmũrathimithia mbere-inĩ yaku. Na tũkiuga gũtirĩ kĩrumio gĩothe anarumwo gĩkamwĩgwatĩrĩra. Nĩguo. Gũtirĩ ũguo na ũrĩkũ wona ko kĩmwenda. Ũkagĩa na hinya igũrũ wa Loise. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tũngĩkorwo nĩ kũrĩ maroho moru matũraga mamũthingatĩte. Maroho mau nĩ mũtwakania rĩu. Na rĩu twarekeria kĩrathimo. Koguo kũrĩ inyuĩ matakinyagwo nĩ egũkinya. Tũrekereirio mũgĩko-inĩ witũ. Na kĩrwo ndagakinya. Tũrekera kuga rĩu nĩ egũkinya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No twage maũndũ maingĩ tũkĩmũhe. No mũthenya wa ũmũthĩ twarekeria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩake. Na twandĩkĩre atĩrĩrĩ, gũtirĩ roho wothe ũgũthingatana nake na kũrũa nake ũgatũma succeed. Na hinya waku na ũhoti waku nĩcigũtũrania na Loise. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Reke kĩheo gĩkĩ kĩmũhingũrĩre mĩrango. Reke kĩheo gĩkĩ gĩtũme marĩanĩre na nene. Reke kĩheo gĩkĩ gĩtũme atoke. Reke kĩheo gĩkĩ gĩtũme atĩo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa aciari ake matakinyire rĩu nĩ twamũkinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa aciari ake matagĩire twagĩe nĩ twagĩ kĩheo gĩkĩ. Kũrĩa thũ ũcio ũgira ndagakinya nĩ twauga nĩ egũkinya rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũrekerie kĩrathimo gĩaku rĩu. Nĩ tũguo kuma rĩu na mũthenya ũyũ wĩinĩ wa Loise nĩ wanjiarithi mwerũ. Nĩ wagĩa na mũcamo mwerũ. Reke ĩtĩkĩrĩke Ithe witũ. No kũrĩ manaigua kĩina makĩmũmena ona makĩmũnyarara ona makĩmũhũthia. No rĩu twandĩkĩre ĩtĩkĩrĩke. Tuga rĩu reke ndeke. Reke mũgambo wake ũtuĩke mwerũ. Na arĩa maraiguaga makawenda. Reke mũgambo wake wĩtĩkĩrĩke. Ona ciugo-inĩ rĩkĩraga wĩini-inĩ. Ona rwĩmbo-inĩ. Ona rĩa mativi-inĩ. Hinya waku nĩguo twerekereria. Reke gĩthiĩ kũrĩa guothe rĩthiĩ. Athiage akuĩtwo nĩ hinya waku. Athiage arũgamĩtwo nĩ hinya waku. Na athiage ahandĩtwo nĩ wendo nĩ hinya waku. Ani manarũgama no matanathimwo na makarorio atĩ makariganĩra makoragio mathire kũ. Nĩ tondũ nĩ mathĩirwo kũrĩa gũthiagwo nĩgetha mũini ahorio. No ũtonga ndakahorio. Na rũrũ irigo rũrĩa wakagĩra andũ aku. Reke wĩtĩkĩre gwakĩra mwana ũyũ nĩgetha ndakanahorio. Reke ndakananinwo. Reke ndakanathũkio. Reke ndakanonogwo. Nĩ tondũ wa kĩheo gĩkĩ Ithe witũ. No hinya waku ũrũgamagia andũ aku. Tũrania na mwana ũyũ Ithe witũ. Nĩgetha atũre arũgamĩte. Na tũrĩ handĩte. Nĩ icio nekitha iroto cia thĩinĩ wake. Nĩ harĩa riragĩria gũkinya. Reke hinya waku ũgĩe igũrũ rĩake. Na nĩgetha ũmũkinye Ithe witũ. Koguo Ngai Ithe witũ nĩ tũrĩa kũrĩrogocwo. Nĩ twarekeria kĩrathimo gĩaku Ngai. Nĩgetha kĩrũgamie Loise. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ nĩkĩo tũhana twacokia ngatho. Amen. Father, in Jesus' name, I want to thank you this evening, oh God. Amen. Ngai witũ arĩa wambararĩtie gũtirĩ ũngĩmahũthia. Na tondũ hingũrĩire mwana wa mũrango mwothe. Nĩguo mwaba. Njĩtĩkĩtie gũtirĩ mũndũ ũngĩũhinga mwathani. Ĩ mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Amen. Na kuma ũmũthĩ Ngai witũ. Mwana ũyũ reke athiĩ o gũthiĩ mwathani. Nĩguo. Ngai witũ. Wambararirie Daudi mũrĩithi. Oh my God. We were my guide. We were my mwathani. Just a simple shepherd boy. Amen. You made him a king. God. It doesn't matter the background of this young girl. Amen. But from today, oh my Father, let her star shine. Amen. Let her star shine. Shine. The glory of your name. Amen. We thank you, Jehovah. Thank you, Lord. Na todo le we amurire matihota. Nĩguo Ngai. Oyo ni umwale we amurire mwathani. Nĩ Baba. Ndukareke hotone faith. Ndukareke hotone biangai. Ndukareke hotone withi. Tura mumenyereire mwathani. Arakurira ogoco. Na tujure tumenyereire Ngai. Nikure twambaraire wambararetie mwathani. Nĩguo Baba. Wambararie mwathani. We Ngai wa
Niguo. Watu wanaweza kwa mingi kama tu queen. Ole kuta mwana na kai kuma kwa Getman. Ukiwa tu prime minister. Niguo. Kai waro hivi. Niguo. Kama ndani. Wewe kama ndo umekumatia. Niguo. Unakuwa duga tena ya mwingine. Leto ya kulirobo. Amen. Do according to your will. In Jesus name. Amen. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩndagũkumia na nĩndagũcokeria ngatho we wĩ Ngai na igũrũ rĩa Ngai ciothe gũtirĩ kwagĩa Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe twĩna ngatho cia mwanya twĩ mbere-inĩ yaku Ngai hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa mwarĩ wa ithe witũ Loise tondũ nĩwe Ngai witũ wamwĩtire na ũkĩmũruta kũraya Ngai wa matu-inĩ na ũkĩmũkinyia harĩa ũmũkinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ twĩ haha Jehova Ngai nĩ tondũ wa ũini wake Mwathani ũrĩa wambararĩtie ũrĩa ũtĩithĩtie Ngai ũke na njĩra nene rĩu nĩgetha ũini ũyũ ũthereme thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũgũkirie tũnua twa thũ tũgũkirie tũnua twa arata nĩ tũkũhoria mahinya na mothamaki mothe ma nduma rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ marĩa monaga njata ĩno makagĩa na ũiru ngoro ciao igathũka mĩtũrĩre yao ĩgacenjia kuma mũthenya wa ũmũthĩ maitho macio nĩ twamatumania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ arĩa maiguaga mũgambo ũyũ makaga kũgĩa na thayũ kuma mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ twandĩkire atĩrĩrĩ matikũgĩa na thayũ tondũ ũyũ no egũthiĩ kũraya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũrĩa Ngai ũcirĩire gwĩka we Ngai witũ no ũgwĩka ũrĩa ũcirĩire kũmũrathima Ngai witũ no ũkũmũrathima ũrĩa ũcirĩire kũmwambararia Ngai witũ no ũkũmwambararia nake mũhakai hakarĩa maguta marĩa moimaga igũrũ mũno nĩgetha mamwaragĩrĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndaria maguta maya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai matungatage ndungata ĩno mamĩrĩithagie na mamĩmenyagĩrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai wa arĩa marĩ muoyo na mũhakai hakarĩrĩ maguta maya maromwaragĩrĩria maguta maya maromũtetagĩra kũrĩ thũ na arata ake kuma mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa gĩothe arĩhutagia Ngai witũ gĩgatherema ona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kĩrĩa gĩkũgera njara-inĩ ici Ngai wakwa gĩtikanahuke no gĩciarane rĩu maita 30 maita 60 maita 100 kwa 100 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũroigithia arĩa wendete we Ngai witũ nĩ ũmerathimagĩra oro ũguo tũ Ngai wa arĩa marĩ muoyo na ũndũ wa wendo wa mwarĩ wa ithe witũ Ngai mwĩrathimĩre mwĩke maũndũ mega mwĩke maũndũ ma ũtugi kĩrathimo kĩrũmanagĩre hamwe nake arĩa othe akahutia na moko maya mangĩgakorwo methahĩtie Ngai witũ thau wao ndũkanamwĩgwatĩrĩre arĩa othe akahutia na moko maya mangĩgakorwo mahoete Ngai nene Ngai icio Ngai wa matu-inĩ itikanamwĩgwatĩrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai wakwa na Ngai mũnene we wĩgocithagia na ikĩro nyingĩ ndũrĩ riko ũkĩgocithia ndũrĩ mĩaka ũkĩgocithia wĩgocithia na mũirĩtu ũyũ Ngai wakwa nĩgetha ũmwĩke wega rĩĩtwa rĩaku Jehova Ngai rĩrogocwo wĩ mwĩhokeku Ngai na wĩ mũthingu na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe tũrenda kwarĩria nyarĩrĩ ici nĩ tondũ nĩ riumagaraga nĩgetha ithuĩ ikatungate Ngai wa arĩa marĩ muoyo ndĩrenda kũmũhakai hakarĩa maguta thĩinĩ wa nyarĩrĩ ici Mwathani nĩgetha rĩrĩa rĩothe kumagara Ngai wakwa na Ngai mũnene maũndũ manene magekĩka Ngai ũkamũgitagĩra Ngai ũkamũmenyagĩrĩra guoko gwaku kũgĩaga igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ angĩkaithĩrwo mĩtego Ngai witũ ũkamĩtegũra angĩgakinya kĩndũ gĩthahu Ngai gĩtikanamũthahie angĩgakinya tĩri mũũru Ngai witũ na Ngai mũnene ũĩ mũthĩnjĩri mwega Ngai wa matu-inĩ ũkamũhatũra kwĩ maũru na mbara ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ magũrũ maya Ngai nĩ ngũmarĩria marokinyaga kũrĩa kwĩna kĩrathimo marokinyaga kũrĩa ũngĩruma nĩ ũgakĩrathima nakĩo kĩrĩa ngaruma nĩ ũgakĩruma ndĩrenda kwaria kĩrathimo igũrũ rĩa bamĩrĩ ĩno ithe we Ngai witũ tiwe moĩ makĩria ma ũrĩa tũmoĩ Mwathani ithe ndũĩ mwaki-inĩ ndungata yaku thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku ithe ndũĩ wakirwo nĩ ndungata Ngai ndahoya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũrorathima aciari aya nĩ marerete ciana ici na igakinya haha ikinyĩte aingĩ manageria Mwathani na makaremwo Ngai wa matu-inĩ no hoya kũhĩtũkĩra hinya na ũhoti waku nĩ ũmekĩte maũndũ ma ũtugi nĩ ũmarathimĩte Ngai witũ nĩ ũmakinyĩrĩirie wega waku makarera ciana ici igakinyanĩra ona rĩu kĩgongona kĩa ũthingu
mweru yameteria roho mutheru nigetha thamakage thiini wao marare ciana ici na njira ya gwaku Ngai ciana ici Mwathani iture gwaku meonagire wega na utugi waku ungikanona uru werekeire family ino Ngai ukaunyitira kuraihu na nigetha Mwathani umahonokie ungikona irathimo imerekeire Ngai ukare kaimairire tabura muthĩnjĩri mũnene nigetha andũ aya mathereme nigetha andũ aya matonge nigetha andũ aya magĩe na indo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twamarĩria kĩrathimo Ngai Ibrahimu Isaka na Jakubu kĩrĩa gĩtarĩ kĩimwo thutha nĩ kĩao ona kana maithori Ngai witũ tũrĩ gĩtheremete mĩtũrĩre-inĩ yao nao matũre marĩ arathime nĩ tondũ we wĩ Ngai kĩmarathime Ngai waku marathime on behalf yaku marathime Mwathani mambararie Ngai na makĩria rĩ umarathime na ũtonga wa kĩroho tondũ ũcio nĩguo ũkuĩte ũtonga wa indo na fedha na dhahabu ona ng'ombe na mbũri na mĩgũnda Ngai wa arĩa marĩ muoyo ndũkĩmarathime na ũtonga wa kĩroho nĩgetha matonge mũtongere wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ amũkĩra ũgooci Ngai witũ rĩrĩ na gĩtĩo nĩ ciaku nĩ twagĩkwĩhoka tũkĩdedicate family no moko-inĩ maku tũrĩa ũmĩrĩithagia na tũrĩa ũmĩmenyereire wega-inĩ waku Ngai na mũrũgũcio Jesũ ndaho